thengio mono makiria gakioka na uragithie na mbere na kurira gikuyu tv mururi wa mugikuyu rere na ikere karingi tugaga waikinya friday goko gikoro giakarite mwaki ndo wa thursday cia uteti thiini wa tafarira ya gikuyu wa thererukana ageni ya tuwe kona woko wa studio wa Gikuyu TV ni ageni mwaki mwaki ni maudu mara maka umaki ya liria ni maudu mara yekolo umaki guna mwigino dozika na Gikuyu TV na utuwa githina bea yukune geri ya besha ni wazo tigiri ya te mwuku waku uke ila kiri ntula ke kole utoke hiana shiri gini miro gwetatu kule mwena waka liyo bagi kule mutumio weka ina tawabui na liyo waka hida kana utuwa githina bea yukune geri ya besha tigiri ya te na watu mara yetuwa Gikuyu TV utume kule 45 4 no tigira te thimu yaku kuria kwa mpesa ukena shilingi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio reke tumenye na ageni aria tukire na rucini rwa muthe niguo tukorwo tugithie na mbere na tafarira ya Gikuyu wa theruka brother kwa nadia thank you very much wewe ndo wali dafio eh ndio kuwega tio muru ndo motora eh ndio kuwega mo tereka nete akwe mwali mugima akwe mwali mugima ya ndo maga kirigu atiriri e mwaki ulire thandika na nike basa bali tutige ciurira niguo twi guku okay na kitho bena muthuri uro re hare kamera ino niguo tu to menyithe mari to maku niguo tuthi kwi mundu ugwitwo motora reke ngugaithie mwiroreri wa Gikuyu TV niguo rucini rwega rwa muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muno uria tugiukite na nitukaga haha nigetha tuhote kwaraniria nawe na nitukenaga muno bwana mori riria twakinya guku tondu guku tukaga na tukaiga uria wothe mundu ekwenda uria mundu uria wothe mundu areciria uria wothe mundu araigua akeiturura tondu no nginya tuthie na mbere tukiaranagiria bururi uyu mwiroreri njitagwo Hozwell ng'ang'a wa kinuthia na nyumite itura ria Ndenderu na nituguthie na mbere tukiaranagiria nawe Oye wagi. Hamare tu wa matisi ya jeti ya ni mutoro wanya abura na abogwa kuma kule ya kia ba. Gisha gine oge ya kia ba. Sabu location ya kia ba. Na ni gena yete muno. Ni ukoro ni mitabo ine ya Gikuyu. Gakira mwiro lili kalibu. Ukeibu wa holo. Gweoka dira kebenya. Kia bu no mwaki kurage ya kana. Ano wake olete dhikuni ni hetuku tuke shagula majo olete lida na niyamu ya alia maana agekolo magiuka dhine wage ikarugeki. Na agekulia atele, hii tuwa ukoro tuwa dhulaya nguwa makoro makihagula speaker. Ato wake kiondile dhikuni ni hetuku marina itanya lia ukoro makihagula speaker olowe kereta adisho na umati na hota. Hihi na tukilola na tuwa kionete, he na abele yede kithiti na eke hetuki yati. Nego kore kihetukia na kuhagula speaker. Kola githithi ate ya ni gema udu magalo luka. Tukia bina maudongo ito Mr. Ng'ang'a. Kore ya kiabu bwana moku lina maudu maigemu no marathi na bere. Neguwa. Nego da unyite ni kore na uhoroa bara ya ugumania. Bara ya ugumania. Rathi tuwalithio na bere kore ya kiabu na maofitha ESCC. Na ari angi ni makoretwo magithurima muno uhoro wigie Kiambu na kuri ona uguo ni kuri na uhoro uyu turakiona thini wa county assembly niguo undu uria ingienda kuga mone ati Kiambu ni gukwenda andu memenyerere muno tondu he maundu matakuragia county he maundu matakuragia itura riria kwagia na maundu maingi muno marathie na mbere gukagia note ti gukagia na macindano maingi muno mundu uria ukoragwo akihinyiririka ni maundu maya mothe ni mundu uria wigicagi ni wanjiku na wanjiku ndakoragwo akimenya kuria ni atia kurathie na mbere ndakoragwo akimenya aria ni atia maracira ithui kiria tungienda muno turi taikaria Kiambu ni kuona ati Kiambu ni kwahorera na ni twanjia kurutirwo wira macindano matongorie hatiri hindi magatuteithia kuhagurana guku ngoyo ni arahagurwo ngoyo ni ararutwo na andu aya maratuire macirite kimwe marutithanitie wira kaingi na kaingi ithui no twage manufaa kiria tungienda muno tondu andu aya ni makiritwo hau theini wa wabici ici makorwo makiruta wira ine muno wa mbere aria mekunyitwo na ungumania ni twehererio na aria angi gutari na wira wa ungumania andu acio ni macire ta andu agima maikaranie thi mamenye ati twi na kaunti ya gutwarithia na mbere na tukiambundiri ika bururi-ini uyu ni kuri na kaunti ingi iria turacindana nacio koguo atongoria Kiambu ni mekwenda a lot of sobriety tondu riria ithui turarua Machakos no gukuria marakuria kwao riria Kiambu turarua kaji andu no guthie marathie magitagia indo na magathondeka itura riao na mitaratara
Kiambu nĩ gũkoretwo na thigithigi nyingĩ mũno cia maũndũ matiganĩte. Ũkaigua rĩmwe nĩ gwatuĩka nĩ majority leader wĩna thĩna, ũgatuĩka nĩ speaker wĩna thĩna, ũgatuĩka kwĩna ma MCA aregani, ũgatuĩka nĩ governor wĩna thĩna. Rĩu maũndũ maingĩ na ũhoro mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere Kiambu, no tũkaiga ũhoro ũyũ ti wa gũteithia mũikari. Korwo tũrarũa tũkĩecira ũhoro wa maendereo, korwo mbara ici tũraigua andũ makĩrũa makiuga kĩganda gĩgwakwo gũkũ gĩtigwakwo gũkũ, icio nĩcio ciaceia tũngĩenda. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, ongerera kaũndũ. Mbara cia Kiambu ti hĩndĩ cianjia, na mbara cia Kiambu citigũthira na ihenya. Mbara cia Kiambu iringithanĩtio na ndanakũhe mũhiano ũcio, na mũndũ wahĩngwo kara nĩguo acoka agĩa ngaĩ haha kũgũrũ-inĩ. Karonda gako gĩtindo gacina na mũikora nĩ njugaga, gathiraga ndagĩka ĩmwe rũciũ, ningĩ karonda karĩa gatogota, ningĩ ngaĩ gacoka. Njĩra njega ya kweheria ngaĩ ĩyo nĩ wambe ũngĩthambia karonda karĩa na cumbĩ, gĩko kĩu gĩothe kĩehererĩ, ngaĩ ĩno nĩ yũraga, karonda karĩa nĩ gekũhona, ndũgũtinda ũgĩthũkia mĩiko kũmĩcina. Kiambu thĩna ũrĩa wĩkuo no mũhaka mũigua ũhinyanĩrio umanene na mahira. Ũkiuga ũguo ũramina mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra. Ũkiuga ũguo nĩge ũngĩrorwo harĩa kĩhumo kĩa ũhoro, nĩ twaririkana ma MCA magĩtwara mũndũ ũgwĩtwo governor kana county government ya Kiambu igoti-inĩ, rwa supplementary budget. Na magĩũka haha na tũkĩma support mũno, tũmaĩ na gĩtũmi kĩiganu, na nĩ twacokio ningĩ njaji nĩ aiga tũcoke ningĩ county assembly nĩgetha gwĩkwo public participation, tondũ ĩmwe rĩa ihoya rĩa andũ acio mathiĩte igoti-inĩ maigĩte andũ mũingĩ ndwatuĩkire involved. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩ rĩu mũingĩ rĩrĩa watuĩkire involved ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa mathire, nĩ waririkana, na tũgĩthiĩ county assembly na tũkĩrega supplementary budget ĩyo, na twamĩrega the following day ĩgĩtwarwo na ĩkĩhĩtũkio. Ĩyo ĩrakuonia ũkora mũingĩ mũno, ĩyo ĩrakuonia kwagĩra andũ aikari a Kiambu gĩtĩo. Rĩu rĩ, tuoka ũguo rĩ, nĩ aokire nĩgetha majority leader gũtuĩke no mũhaka aingatwo, na chief whip na deputy yao no mũhaka maingatwo. Gwatuĩkaga tondũ andũ aya nĩo hingo ciothe ona maũndũ mekĩka ona tũmo ma public participation megũcoka ningĩ mathiĩ matware bill floor-inĩ ya nyũmba ningĩ mamĩhĩtũkie, na nĩkĩo twaingire nĩgetha maũndũ maya na nĩ ithuĩ twamerire tũikarĩire itĩ-inĩ ici, nĩgetha maũndũ maya mathiĩ ũrĩa magĩrĩire, no mũhaka andũ arĩa mandũmĩtwo gatekeepers, andũ arĩa mena rũirigo rũru rwa gwĩka maũndũ maya moru, andũ no mũhaka mambe mathiĩ. Na magĩka ikinya rĩa mbere rĩna bata mũno, magĩtũingatĩra ikonya na mũnini wake, na magĩtũingatĩra chief na mũnini wake. Rũirigo rũrĩa rũratigarĩte nĩgetha maũndũ mathiĩ ũrĩa marathiĩ, to mũhozu ũyũ rwaraiga maũndũ manjie kwagĩra, nĩ kwaria speaker na mũnini wake nĩmararemirwo. No ũndũ ũrĩa wĩho, ĩno nĩyo rithathi ya mũico ĩratigarĩte, tondũ mangĩeria speaker, mangĩrahotire kweheria speaker na mũnini wake, nĩ kuonania hĩndĩ ĩyo nĩ ma-control mbunge ũrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo gũtirĩ ũndũ ũtangĩrekĩkire mũhuro wa riũa kũmake sure andũ acio nĩ ma-preserve. Rĩu reke ngwĩre, he list yumĩte, na list ĩyo ĩronania wega andũ ũrĩa mokĩte makĩhakagwo, na nĩgetha andũ acio, nĩgetha itĩ icio matikahang'ũrwo. Ndĩrenda gũkwĩra na nĩkĩo ndakũiguithia, mbara ti thiru. Believe you me, mbara no ĩgũcokerwo rĩngĩ. Kiambu ĩno. Na speaker no mũhaka aingatwo, na no mũhaka aya matikaiganĩra nginya speaker ũcio akaingatwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Waititũ harĩa na andũ ake, nao matingĩtĩkĩra andũ wa mathiĩ, tondũ mathiĩ rũirigo rũrĩa rwa mũico nĩ rweherio. Tondũ speaker angĩrathire, na wandĩke haha ũndũ kuũndũ, tondũ ndiĩ ndaria ũndũ ĩno ũkarega kũheanĩka. Mũndũ ũgwĩtwo speaker athiĩ na mũnini wake mũbĩa, kiumia kĩu kĩngĩ Waititũ no agaikĩrio impeachment, Waititũ no akarutwo gĩtĩ-inĩ. Na nĩ oĩ ũguo, no akarutwo gĩtĩ-inĩ. Na nĩkĩo aretigĩra rũirigo rũrũ rweherio. Rũrũ nĩ ruo rũigo rwa mũico rũtigarĩte, nĩyo last line of defense, na yeherio hau. Next, ũndũ ũrĩa ndakwĩrire ikonja meherio kĩrũ kĩa mbere,
wana ziro waho tano kero kia bere adua magadhi maikie meheria ikonya na niguo gwathire ngikwira ikonya mehera next mudu uri kuheria uni speaker ndirenda ukura speaker bado ndirithira na haria adu acio mari ma MCA macio mari maratetera kia buna njira njega mu make sure addition yathie na munini wake muvia hindi yo niguo kuri horera nigetha gwathie uguo muikire wa itho impeachment mu murute hau tucoke marebaini tuthure governor mwega kita totini ndenda guthurwo ri ndega tuthuri ongi mwega no akoro we mo no akoro hoswe na no akoro e mundu ungi ugu niguo turaiga na hau ni ndingiota kwehera hau tugiko ngihemia thiini wa tabarira ya gikuyu gwatheruka tukiri na mweshimu wa Eric Mutura tukiri na mundu ugwetwo Hoswe ng'ang'a kinuthia na tukiri na rucini rwa muthi ugikorwo na kiuria tuma kiuria gia kukwira kibugu mugwanja igiri imwe inyanya kenda kibugu ithatu imwe imwe reke tume kiambu tugithie maundu Uteti wanaingiha muno ri maendeleo ni kufifia mafifiaga na gwetire haha ndaiga ati Kiambu tutire aika tukiruta oguo andu amuranga no marakuria kwao ithwe tukirwa andu akuria kaji andu no marakuria kwao andu akuria Bugoma no marakuria kwao na kuria kungiguothe nie hakwa uri ingienda muno ni andu a Kiambu tuikare thi ta andu agima andu aya ni metane ni gukorwo na cira mwega utiri undu ngirema muno andu mangiunanira njungwa matuike akwaria na nikio tukite haha nigetha direct ici tuthie na mbere na kucitwarithia ona ni twanjitie direct thiini wa matura ine andu mangiaraniria gutire kihonia gitangioneka okay thank you sa titawa megi modu megi ndereto ndakemana mukweto mugithie ndereti stiganite ugumania fororini ni rathi na bena kuyumini na tukona ringi na ringi thikoni ni hethu kuto akionire minister wa kigina Henry Rotich agikio gona na karara theroini na acoka arakirekeri muthenya ucio ngi na bodi ya shiringi ngiri mirongo itano milioni kumi milioni milioni mirongo itano ararekeirio na cash bill ya milioni kumi ithano na nitwagikionia mundu ugwitwo Ekuru Yatani akirugama ithenya riu araheo giturwa kiu kwa ihinda hihi thaa ici nitwakiona mbara ino niguthii na njira iria yagiriire na aria marakorwo makiungumia makorwo makitacukirio makinya mahiu make watho tukiambiriria mundu ugwitwo ng'ang'a Bwana muu ni uhoro wa kieha muno kwirorera maundu maria marathie bururi-ini ta riu ni ndiraroraga andu aria ma appointedwo ni president thiini wa cabinet andu acio wa kigeria guthoma nginya CV ciao ugakiona ni andu mathomete muno magathomera mathukuru maria mega muno thiini wa thi maria manene fiu thiini wa thi andu acio magacoka makaruta wira na kambuni iria cietagwo multinational iria nene fiu me at top management level na andu aya riria hihi magiragwo andu aya ni monekete mena experience njega mena githomo kiega gia guka guteithiriria bururi na andu aya bwana mo titandu tiandu ta nie nawe andu aya ni mahetwo privileges ciothe iria mundu angeheo nigetha ahote guikara muturire uria muturire mwega andu aya mahetwo urigitani uria mwega fiu thiini wa thi makaheo arangiri makaheo thigari makaheo mishara minene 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 no ni undu wa kieha ati iguru ria gukorwo mahetwo maundu macio mothe andu aya no marienda gukinyira mukenya uyu metitwo mateithie bururi uyu metitwo mateithie uria kiwango gia kwaga mawira kuri mbeu njithi na kuri andu othe ni makiria magicunje kia 50 uria andu aria maraikara below the poverty line ni andu aria aingi muno makiria thiini wa bururi uyu no andu acio handu ha marutire mundu uyu wira na mateithie mukenya ni guthie marathie kunyarira mukenya koguo riria tukuona ati uhoro ucio githie na mbere ni ugutwikira kieha muno no tukakigia na kirigiriro kinene muno ni tondu ni turona rita riri kwina goodwill thiini wa bara ya corruption kwina political goodwill kuma muno muno kwa mwena wa uria twitaga handshake iria irahurana na corruption na ithui ni turaiga president na andu aya metagwo
county agency okay. team ile okay. yashagurirwo ni president nigetha irwe na corruption mathie na mbere fiu fiu na ni tumanyitite baru muno okay. na ni turakena muno tukiona bara ya ungumania okay. Moro wetu mutura bara ege ungumania tuturite tukimiariria ha mahinda kwa mahinda na tutikaraga rege ta tamweri umwe maundu maige ungumania matacokereirie idacokereria ku na murugamo waku ni uriko mo gurani ndingihota kwaria undu ona umwe niguo angikorwo ndingihota kwaria maria mahitukite thutha mundu endaga kurora kuria umite ngwira nginya watho wa bururi uyu watho wa bururi uguo ni ekirugita presidency gifata muno cira ni utuagwo tongo watwitwo niguo na undu uria wi haha na niguo wi wama ithuothe tuna kirugita go wishful thinking tuna uria tungiera tuna uria turaiga nari korona nguhiane nari korona nguhiane nari korona nguhiane ndirenda ngwire mundu wi thibitari ag AICU era muri mumuru muno angetia afusa fusie hanini tukenaga muno tugaga mundu ucio mundu ucio ni anja kuonania sign tangihona ne AICU leo uri na gwarira turona maundu bara iria ciiguguri na tukaigua kwina andu high profile manyituri aya tirita ria mbere ni gwarira nda ukuririkania tirita ria mbere turona andu makinyitu niguo hehede andu matithetio nginya wira kimumu ni president ni uraririkana nginya ro procurement yothe anene yothe ya mathabu na andu othe na ningi list ya rutitwo ningi ya 160 nike locho nike ngine matigire mawira nike ndithigari chekiro vetting thigari nyingi ciothe na ingi gitiga mwera judge magikuo vetting uduria we haha na ni ndira ucokera haha na ngwenda uthie in record bururi uyu gotire mundu umwe ungirehwo bururi uyu arute kihonia kia maundu maria me bururi uyu na nikio uraigua kwena goodwill ya president akaruta nginya andu arama urutete wira na IMF na World Bank na issue multilateral organization nigetha agerie tagire kionia giki no guku bururi uyu bururi uyu ni uri kindu gwitagwo bank bururi uyu ni uri mududu wiho na mududu ucio gutire mundu utaruma na bururi uyu waruma mundu waruma ni mududu ucio bururi uyu aingiraga o mainstream ya maundu maria mothe meguku tondu he mundu tungiaria thaicia no magnotu no to superstitious tondu bururi uyu ironeka bara ino iha ino ti bara ya kurwo na gutwarwo njera na kubutwo mawira ino ni bara ya kiroho ndito muno niguo we jeri wa corruption uria we theini wa bururi uyu ni ukwenda kurorwo na angu ingi na ndeciragia maundu maya magicokio thutha togu gukwiraga foundation ya bururi uyu foundation hari ya bururi uyu weigireirwo bururi uyu o hari ya kihumo ni waigireirwo corruption ini muno na kuo tukurite na mithingio ya corruption ona mungirehe mundu kumaku uhoro uyu nduri thira na iguo ndagerio kuiguithia atiriri mo thaici ungera kunina corruption thiini wa bururi uyu njugaga tucoke hari 1963 niguo kwaje hau tumenye maundu tumenye ni aya meoire bururi uyu tondu hingo ciothe ungira mundu andikwo wira Hoswell aingira obici iria ndirari ukamwira guku na ni kwega muno na ngoro theru muno akiraragwo we kirimo giki muturo ari agitikiu urarari gitikiu ri aragoria ikamaga na manana ne na nyumba cia ngoro bainyanya na ngari nginya na helicopter yake we na wikarete ha kirimo giki ukuma ngo tariki niguo tondu no mwaka nake aigwete kwenda kunumirira akaingira system ini yo niguo nake akanjia kuya okay. atiriri nginya turi amba twerie kaundu kau na njire mwe yagwika uguo nitutige kuga turandirwo na corruption tha ici nitucoke na uthutha tuge mundu wothe wina kindu oete kindu giothe gia thirikari bururi uyu abe kindu kiu kiri possessed ni thirikari hatari kwa riria hindi tukwanjia kwa riora wa corruption na thaini wa tafalira ya gikuyu gwatheruka tukina mwaheshimiwa Eric Mutura tukina mundu ugwitwo Hoswell Ng'ang'a ni tukina urucirirwo muthi thiini wa tafalira ya gikuyu gwatheruka ugikorwo na kiuria na ndege ikorwo gikimakinyira no kwa gutuma kiuria gia kukugera kifugo mugwanja igire imwe inyanya kenda kifugo ithatu imwe imwe ndozikana gikuyu TV no turagithina mbere gukunengeria kimanjika kia mbeca tumaritwo gikuyu TV utume kuri 4045 form
40-45 form na wana weko woke na kambwa kikane nemu na wakili ya okoroke hotani ya beshi letuwa gidi nabe na weko na galeria tigilate dhimu ya kukule kwa mpesa oke na shirigi kumi ni amu ishi yono oshio oko koro oke tini ule ketoke dhie breaki kwa kahida kanini tokesha okalia no toko kwa toki dhinabe na tafalire no yage kuyo kwa dharuka ni dharesha uteti kwa kutoka ego dhie kuraya.